Nitosho kereria oringi mwathani Jesu witu arogosho kwa marito makwa jitago Evangelist Monica Mwangi tuna dugata ya gai itago David itago Pastor David G na nijue niyogo tunathima na kiwoke omothe na nijue niyogo tuka wagora thimeka nigenda tohigure mudhe nyo wa omothe na mahoya na nigenda kiwoke wetuke ya ukurathima na makiri wetuke ya ukurutira wera thino wa muturile waku neto itekie na tuhoye farfadhinu wali tuwa kujeso Kristo mpagusho kwenye gado olegeni kuroiga wei mwega na wei mudiku nathima kiwoke omothe tokekia niyo mwadhani tohoya gai wetuke teithio igurorea andwari yote megutwerorera na megututhikiriria theino wali tora ku Jesu Kristo ni wega ngai ni tondu wi mwega na wi muthiku gutiri ngai utarie tawe utugirite igurorea kai ciothe na ni theino wali tora ku Jesu Kristo twahoya na twetikia amen haya muthe mwethenya wa umuthi twina ndugata ya ngai itagwo Pastor G korago kuria mwana wa Ndandora na niwe ugutuhe kiwoke muthenya wa muthi na ni mugutuika akurathimika karibu sana ndugata ya Ngai thank you muno ndati ana ndagatha Ngai ni tondu wa guka uko ori ngi mitambo ini no ya Dristone TV ngati ana ngagatha Ngai ni tondu wa kanyata gaka ni tondu kuona ihinda tari tuguka tugayane mugata wa moyo twari kiwoke ya Ngai kuaga ina karimu mkono wa Mungu na gakira Ngai ni ngago ni to ni kumenya tigwitikirika ti kwagira njagereire muno no ni tha cia Ngai ni getha twaririe ngoro ya mundu wi handu mundu ngoro yake inamite ngoro ya mundu ukuite ngoro tumumenyithie muthenya wa umuthi gaka niko kahinda karia kega Ngai witu aharereire na ni tondu ti kawaida tu na to uguo tu gukorwo tuikarire itiini ici ndungata ya Ngai nake mwiroreri witu tutaga kumwirite ni turi uka ona tutamurihite ni getha ikare hau ni tondu wa utugi wa Ngai ni tondu wa connection ya Ngai akamuconnect na Dristone TV tuke ha turehe kiugo giki ni getha tumumenyithie tumuhe uhoro wa Ngai tumwire uhoro wa Ngai wikaga Ngai utuganaga na Ngai urathimaga na Ngai ukiranagia ona hindi wona tuhoerekeire ati ni urugamaga rĩngĩ ona hindi wona tokwite ngoro ni kuri na ihinda rĩa kũrũgama koguo mwĩroreri witũ twenda gũkaribica thĩinĩ wa mĩtambo ĩno kana thĩinĩ wa cũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ getha tũgane kiugo kĩa muoyo kwa marĩtwa makwa ngetwo Pastor David G kuma itũũra rĩa Ndandora Movement of Grace Church na ngwĩre wĩ karibu mũno tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ amen bere na kiugo kia Ngai ni kienda mwirori ni wiharia ati na bere na gukomment na gushare ni kitho na mundu uria utangikorwo e live thai ci turi live atuike wa gukinyiro ni kiugo kia Ngai na tunatana bien na bere ni kwenda kuishira my bishop my spiritual father e kuria mwena wa Ndandora happy birthday muthenya wa umuthi ni gura celebrate muthenya waku ni tukenaga niwe na rathimo muno ni Ngai ni tuingire theine wa kiugo kia Ngai na ni njoi Ngai ni guturathima karibu sana ndu asante sana orege nitwakimakaribisha na niguthie direct kigoine gitu kia muthenya wa umuthi ni to ni joy aya maratwirorera na we ratwirorera kigo kia umuthi to guo to ho ni kuna muvango wa Ngai na tugetike ithari na dagike no roho wa Ngai ni harukite na ni ekurehe a divine connection na roho mutheru wa Ngai ni ukinyira ni getha kiwe gikianje ku manifest kianje kurutai wira thini waku juge muthenya wa umuthi ndenda kurehe ujube muhuthu muno kana uju be uri andu ingi magikorwo theino ho makiuria ni ate guthiaga na tuge theino ho muturire ni tondu life is a process na muturire ni gatha fari kare ga tuma mundu au me handu guki akisoka akirora hari ari thi ugo ni hakona starting point ginya haya uri korwo githi na tukieri uhoro wa thabari ya muturire ni gukinya handu thabari ikarituha na gatagati ni gukagia na ire mithia na gukagia na maundu me guthira na makahana ta me gukinya muico no ndoka kumera atiriri maundu macio makinyaga muico ri mangi ni maroka mekugia na cama gukira maria mabere ni kuri undu mwega wambiriirie no ni ukinyaga handu ugakinya muthia no twoka kumera umuthi atiriri undu ucio ni ugukinya handu ucio wathirire ni hari wa keri uroka na guyo wa keri uroka ni ukugia na cama gukira uri ari wambere koguo kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ni bibeye ri ari yambere ona kungikorwo ni yathirire ya keri ni iroka kugia na cama ni kuri ndivei ya keri muthenya wa umuthi tuoka kume declare thiini wa ritwa ria Jesu ati ni kugia cama haleluya kiugo kia Ngai ni kiega makiria ni kiega kiugo kia Ngai gituraga thiini ibuku ria thama kana Exodus ikumi na mugwanja ati hindi ya ciana cia Isiraeli cianyitire rugendo rwa kuma Misiri cirorete bururi wa Kanani ni makinyire kundu matongoretio ni Musa mai
wethira na hindia mai mathirire ni makirikaire Musa makimwira Musa tacuthiriria wone ati mai ni matwikite maguthira na rugo kuturi weroini wetago wero wa Philadelphia wero uyu turiri ni kuri na ngaragu ya mai ni tunyotire muno tugikatia ni na tunyua mai haleluya ni tondu thabari-ini yao mawirwo ni ngai atiriri ngumuruta bururi-ini wa ukombo ni mutware bururi wa ciranio kundu muririaga nyama iria orona uki no he undu ngai atamahithire haleluya ngai ndameririe atiriri gatagati-ini ga thabari-ino ri ni murikora moritu ni mugukora maundu challenges ni mugukora maundu challenging na ni mukwaga mai ona irio ni mukaga no ni ameririe atiriri ati umagarai na ni ngumutwara bururi-ini ucio na makinyita thabari na magithie no makinya wero ino afira dembre ati mai makiaga na irio cikiaga makiare na otherwise makira Musa ri Musa ni turenda utunengere mai haleluya na hau ni ndera tuigwe kigo kia ngai ni thiino ifukuria Exodus 17 na mwiroreri witu we wabiririe thabari ugakinya handu mai ni magire wabiririe kiko kiko ni gikinyete handu mai magithira sama wake hiko githira tuka gukwira atiriri ni kuri na kihiko kingi hiwo agira makiria rita ria keri ni riega kuri kwa ria mbere thiini wa ritwa ria Jesu tukuthoma thiini wa thama 17 o kuma hau muhari wa ithatu na ni njuge bitu ni agutuika wega na ni to ni njuge we ina ya githungu ni njuge na githungu na kethome ya gikuyu igeta tutwarane na ni njuge hitu ni agutuika wega kioki ngai kiroga atiriri ati andu acio magikinyotera kou ni kwaga mai magitetia Musa muno makiuga atiriri wagitumutire Misiri uke uturagire guku na nyota ithue na ciana citu ona uito ni unduki haleluya amen atiru andu ni makinya handu mai ni magire makira Musa atiriri e Musa waturutire Misiri kou ni twanyuaga ni twariaga mahiu maitu ni mariaga ithu twari andu wega muno ona ko ni twarutithagio wira muritu ithu twari sawa wagitumutire kou niki uke uturagire guku werwini makimukirira muno nake Musa akiuria reuri kugikati haleluya he mundu ri haha ni aoria ngai atiriri e mwathani wandutire gwitu kuria nie ndariaga ona nganyua uka uri ngaikara wega nyumba ciega na nie ndiacara ona kuria nyumba e wakindutire kuu ukindehe guku nigetha nganyaririkire tuka gukwira muthenya wa umuthi ni kuri ngai ukuigua kirio kiu giaku twi gukugwa Stone TV turoka gukwira ni kuri ihinda ria keri haleluya Musa akirigwo rĩu andũ aya-rĩ ngũmeka atĩ nĩ mamũtetirie mũno no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nake Musa akĩĩra Jehova haleluya tathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo evangelist hĩndĩ ĩrĩa yothe ruo roka hĩndĩ ĩrĩa magerio moka ti ihinda ritũ rĩa kwĩrũĩrĩra ti ihinda ritũ rĩa gwĩtetera ti ihinda ritũ rĩa gwĩthondekera njĩra nĩ kũrĩ ũrĩa tũũragĩra kũrĩ we Musa akĩmenya ona akorwo nĩ niĩ ndĩna hinya na mandĩtia gũtongoria andũ aya niĩ ndirĩ kũndũ ingĩmarutĩra maĩ nĩ tondũ o makĩaga orona niĩ nĩ ndĩraga haleluya atathikĩrĩria evangelist andũ aya makĩnyotia makĩnyota na magĩkaĩra Musa ti kuga atĩ Musa arĩ na maĩ atigĩirie andũ aya nĩ mangĩamũtunyĩte nĩ mangĩanyuĩte na agĩkorwo nĩ aithĩire maĩ nĩ mamũtunyĩte na makanina koguo makĩnyota orona Musa we mwenyewe nĩ abataraga maĩ haleluya onake nĩ mũndũ andũ aya makĩmwĩra Musa nĩ tũrenda maĩ no nake Musa tondũ onake nĩ aragerera ruo rũrĩa maragerera akĩmenya rĩu niĩ ti niĩ ndehĩtire nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire na nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tondũ makĩambĩrĩra rũgendo nĩ meranire atĩrĩrĩ atĩ ndigagũtiga ndigagũtiga nĩguo tũrera andũ aya nĩ kũrĩ na ngai ũtagagũtiga nĩ kũrĩ ngai ũtegũgũtiga ona inarĩ na gĩkeno kwĩ ngai ũtegũgũtiga haleluya atĩ agĩthiĩ akĩĩra Jehova rĩu nĩ Musa akĩthiĩ agĩkora mwathani agĩkora mwathani akĩmũria rĩu Jehova andũ aya-rĩ nĩ marenda maĩ ta thikĩrĩria ũguo Musa ũrĩa ũria Jehova nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩrĩ ngũgĩka andũ aya atĩa matigairie hanini mahũre na mahiga nyũgũtũ haleluya evangelist ni marakaririe andũ aya andũ aya ni marakaririe mathũgũte ni maingĩrĩ thĩinĩ wao na reke ngwĩre kũhe mũndũ mũũru ũngĩgatũngana nake nĩ mũndũ ũrĩa mũhũtu
ngaragu ya nda na ngaragu ya koriganiro ni kuria ngai ya muturite ocho ni mundu so much dangerous mundu muhutumwe agacoka ariganiro ni kuria ngai ya muturite atua ni kuriganu mariganiro ni kuria ngai ya marutite ciekoiria ngai ekete hagikinya lu handu ati ni makinyiri handu marenda kuhura musara mahiga Ne marakarire Musa akioria mwathani andu ayari niwe wanengerire riu ngumeka atia na ihinda riri makirie kuhura na mahiga na rau nake Musa ri akiona riu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩthara gĩkuũ kĩa andũ aya njũkehe Ngai haleluya harĩ ũndũ ndĩrenda tũnyite haha hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka Ni kwagaga njĩra ya gũthiĩ kũrĩ Jesu direct. Ni kwagaga njĩra ya gũthiĩ kũrĩ Ngai direct. Ni kũbataraga mũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ithuĩ na Ngai nĩgetha kĩrĩa tũrenda. Haleluya. Tũkĩamũkĩre. Ni kũbataraga intermediator. Haleluya. Ni kũbatarĩkanaga mũndũ ũgũkinyĩra Ngai o narua. Haleluya. Ni kũbatarĩkanaga mũndũ ũrabatara kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ na Ngai. Niguo Musa akĩũria rĩu haha ng'aragu nĩ ĩgĩire aya nĩ manyotire ngwĩka atĩa andũ aya nĩ moĩ Ngai na Ngai nĩ amerĩte nĩ tũrĩthia na inyuĩ no nĩ maremwo gũthiĩ mbere ya Ngai nĩ maga ũgĩ nĩ maga gũtaũkwo nĩ tondũ Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ ahandĩte Musa nĩ ũrĩrũgamaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nake haleluya mũthenya ũmũthĩ ndoka twĩre andũ aya atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wagĩte mũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ-inĩ gaku nĩgetha ume ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ ume ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ no ũmũthĩ nĩ tũkũrũgama thĩinĩ wa cũĩ no nĩ tũgũkũrũgama ithenya-inĩ rĩaku na thĩna waku tũnengere Ngai kĩrĩa gĩthirĩte kĩa mbere ũmũthĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai nĩ tũkũrũgamia gatagatĩ-inĩ gaku na ibataro rĩaku na kũgirĩka gwaku na kwaga gwaku Ngai witũ aroigua kuma haha tũrĩ mĩtambo-inĩ tũrũgama gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai witũ nĩgetha mabataro maku makinyanĩre haleluya akĩrũgama agĩthiĩ akĩũria Jehova andũ aya makirie kũhũra na mahiga ngũkĩmeka atĩa niĩ na ndirĩ na ũndũ ingĩmahe kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ harĩ ithathatũ reke tũthome ithathatũ ithano ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ tahĩtũka ũthiĩ mbere ya andũ acio na woe athuri amwe a andũ a Isiraeli mũthiĩ nao onaruo rũthanju rwaku rĩ rũrĩa wagũithirie maĩ wagũthire maĩ marũĩ naruo rĩ thiĩ ũrũnyitĩte na guoko gwaku na atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ ndũgame mbere yaku igũrũ rĩa rwaro-inĩ rwa ihiga kũu Horebu wee nawe ũgũthe ihiga rĩu na nĩ hekuma maĩ andũ manyue Bwana asifiwe haleluya Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Musa Musa andũ aya nĩ matige gũtanga andũ aya nĩ matige gũkũrĩa mũtwe rĩngĩ nĩ amũtuwe wĩ nao wee ngũtuĩtio matongoria no nĩ niĩ ngwĩtĩte na nĩ niĩ ngũgũtongoria andũ aya angĩkorwo nĩ megũkũraga nĩ tondũ wa kwaga maĩ rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ kĩrĩa ndakũnengerete hĩndĩ ĩrĩa waringire kĩama ũkĩgayũkania maĩ o rũthanju o rũrũ haleluya o Ngai ũcio wanjĩtire na ngĩkũringia iria-inĩ rĩrĩa mwaringire rũĩ-inĩ o na ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ mbere ya andũ aya haleluya ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ mbere ya andũ aya we wagĩte kĩrĩa wagĩte we ũragerera rũĩ-inĩ rũu ũragerera ũmũthĩ tũrenda gwĩtĩkia kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Threson TV na ndungata ici ciĩ gũkũ nĩ tũkũgĩa mbere yaku nake Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ tetha athuri atongoria rũrĩrĩ rwa Isiraeli umagare nao ũthiĩ nao mbere ya andũ aya haleluya mwĩroreri witũ kĩrĩa arabatara nĩ mũndũ ũkũmũgĩa mbere ruo rũu ũragerera ũrabatara mũndũ ũgũkũgĩa mbere wee wiki ndwĩhota nĩ ũrabatara mũndũ ũgũkũgĩa mbere na nĩkĩo tũkire tũkũgĩe mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe mbere thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera nĩ tũgũkũgĩa mbere kĩhiko-inĩ gĩaku nĩ tũgũkũgĩa mbere wĩra-inĩ ũcio ũraruta nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩ ndungata ya Ngai wĩra wakwa nĩ wambikĩte mũno no rĩu no wagũire no wacokire thĩ tokagwo kwĩra ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkũgĩa mbere nĩ tondũ ũyũ nĩ wa kerĩ nĩ ũkwagĩra gũkĩra wa mbere thĩinĩ wa wĩra ũcio wathire thĩ tũroka kũrũgama ithenya-inĩ rĩakuga nĩ tũgũkũgĩa mbere Ngai akĩra Musa nyita thuri
aria matongoragia rurero wa Israeli magire ibere haleluya amen ithomo ine kiu kianarema ne mundu tuagire okogia bere no mundu thini wale tore ya Jesu ne togokogia bere ondo inyo showe naguo ne bango ine yaku ne togokogia bere thini wale tore ya Jesu ngai yake mwira biogia bere wacoka wakinyari nie ngai ni kurugama mbere yanyu ndethainä wa rwaroroiga haleluya toroka kwira mundu uyu ni akuire ngoro muno ni ohinyirikiire muno ni waigua tokinyire muthiha tonga gukwira atiriri wona twakugia mbere ni kuri na ngai maaĩ mau uragite kiria wagite ni kuri na ngai urauga atiriri rugama mbere ni ngugia rwaro-inĩ rwa ihiga na ndagia rwaro-inĩ ri uguthe ihiga riu andu a ni mekunyua maaĩ tonga gukurehera uhoro mwega muthenya wa umuthi ni kuri maaĩ me haria mbere tiga gukuira ngoro hau tiga guthinika ringi ngienda mwioko ni amu haria mbere ni kuri na mai haleluya ni kuri na mai ruo-ini ru wina ruo ni hari mai ma kiria urenda kiria uragerera umuthi haria mbere hari na mai ni tondu wa Jesu haleluya wow this is power haleluya thank you we roreri witu ati ngai witu ni egutugia mbere no matter how situation yako ihana atia kana ni mushi kana ni wira waku kana ni undu urona maundu maguthiururukite ngai ni egukugia mbere thina mbere na gu comment na gu share na ni njui ngai witu ni egutorathima ni tuthi na mbere ndungata ya ngai thank you so much hindi ria ngai akugia mbere ni tondu wa mwirori witu we uroria atiriri ni maaĩ mariku maya marari uhoro wa turaria uhoro wa ruo na gutangika kuu undu ucio uratuma ukae undu ucio uratuma we uigue biũ niĩ nĩ ngaire na nĩ thirikanire undu ucio nĩguo turaria uhoro waguo macio nĩmo maaĩ marĩa turaria uhoro wamo nĩ makinyĩte hĩndĩ makaga mũndũ ũngĩkũgĩa mbere ndũrabatara gĩthomo kĩingĩ ndũrabatara connection nyingĩ ndũrabatara kũgĩa na andũ anene ndũrabatara ma godfathers ũrabatara ndungata ya ngai ĩkũgĩe mbere na yakũgĩa mbere ruo rũu wĩna ruo maaĩ mau wagĩte haleluya kĩrĩa wagĩte ngai yakũgĩa mbere twarogĩa mbere yaku no nginya ũndũ ũcio ũkinyanĩre no nginya kũgĩa na ũndũ ũgũkinyanĩra na ihinda rĩrĩ kiugo kĩake kĩuga atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire ho nake Musa agĩthiĩ akĩgũtha ihiga narĩo ihiga rĩrĩ no thikĩrĩrie wega nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ Musa nĩ agũthire ihiga ihiga rĩrĩ rĩtiarĩ igoro ũguo ihiga rĩrĩ rĩarĩ Jesu rĩtiarĩ ihiga rĩa kawaida rĩarĩ Jesu na nĩkĩo Jesu ngai ameria atĩrĩ atĩ nĩ ngũgĩa mbere yanyu narĩo ihiga rĩu ndũgame rwaro-inĩ rwa ihiga ihiga rĩtingiuma maĩ o ũguo ihiga rĩko rĩrĩ kaũku there is no solid kana liquid in a solid form hatikoragwo gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩũmũ nĩ kĩndũ kĩnyitanu na maĩ matingiuma ho matingĩaumire no nĩ tondũ Jesu kana ngai arĩ thĩinĩ wa ihiga rĩu na nĩwe warĩ ihiga haleluya akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ngũgĩa mbere yanyu na ndagĩe mbere yanyu-rĩ nĩ ngũrũgama igũrũ rĩa ihiga nawe ũkĩgũtha ihiga rĩu haleluya na nĩũrĩrĩ kuma maĩ na wandũ manyue mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩenda tũmũtongorie tũthiĩ tũringe ihiga tũthiĩ twĩre ihiga rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ handũ wĩra ndarĩ ona tondũ aratwĩrorera ndarĩ na wĩra nĩ tũkũgĩa mbere ũmũthĩ ĩtĩkia Jesu nĩ to twagũthiĩ mbere nĩ tũkũringa ihiga rĩrĩa riumaga mawĩra na wĩra nĩ ũkuoneka nĩ tũkũringa ihiga rĩrĩa riumaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ nawe thayũ nĩ ũkuoneka nĩ tũkũringa ihiga rĩrĩa rĩtũmaga mũciĩ waku ũtioneka ta wohirwo ũtuĩke wa kuohorwo nĩ tondũ thĩinĩ wa ihiga nĩ kũrĩ na kuohorwo nĩ kũrĩ na kuohorwo nĩ kũrĩ na kũhonokio warĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkũringa ihiga rĩa kĩrĩa ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jesu witũ hamwe na ithuĩ nĩ tũraringa ihiga nĩ tũkũringa ihiga na ngai witũ nĩ egwĩka manene tũgĩthiĩ breki aroreri aitũ nĩ njũĩ nĩ mũrarathimĩka mũno ũkũrĩa guothe mũratwĩrorera thiĩ na mbere na gũcea nĩgetha ona arĩa mategũkorwo mekuo twĩ live matuĩke a kũrathimwo na mũgatwĩra mũratwĩrorera mwĩkũ na mũrarathimĩka atĩa ngai witũ ndakĩmũrathime mũno nĩ tũgũcokereria ndagĩka nini na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa ngai amen.
Ehihi we murutu orale kiri ya kirathi ya form 4 na niweli ragiri ya gotuwe kamo memere kia wega tunaigweta. Three Stones Media Arts Institute. Nituratho media, show presentation and anchoring, news scripting and documentaries, camera work, visual and audio editing, na graphic design and digital transmission. Hii ntekino irathie na abere na semester ya gatatu irabiriria tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Kwiyandikithia kana kwa uhoro makiria urathimo 0702003405 kana 0799786244. Three Stones Media Arts Institute. Nero shoke mukaro. Thank you so much. To the Nabere na Komorati, to Amogia Bere, Kanagai Agi Kogia Bere, Kogia Adomego Kogia Bere, Egan Gurukaramai, Namai Maria Madri de Mabere, Toregua Kokia Gay Yetwira, Mai Maria Madri, the Kori Israel, E. Daria Kerry. Mai mare madire ne mato mi la madina bere I dare quella to come che occhi anga I ninghi dei noi curia Johanna Igre kuma kam hario kau kaimo ne Johanna Igre kam hari kaimo ne gala lo to igwe ate di vei a bere one gedira e a kere ne so ka ko ga na sama amen duka te aga di vei a bere gedira o do a bere o gedira wa kere o ka ga na sama wa so ka we na kere we no hotan we na testimony leke to betori a doa where we have Dreda o ikare da ke shitigarete ni todo waki gogiki odusi waku wa bere wathirire hindi odusi wathirire ithari akere ni kuri na sama ni kuri na taste gai ni to ka gwikira tharikira kio kia gai ni Johanna igire ni kuma muhari wa yimu na ni to guthoma atiri kuma menya wa gatatu ukigia na kihikanio kundu gweta gwo kana ya galili na kenyina wa Jesu ari oho ona Jesu Na kenye tetuo, na aruto ake. Madhye kei kanyo keu. Na yodibe hii, yaga kumaigana, nina waje so, ake mwira atere, matiri na adifei. Bwana asifiwe. Amen. Dukata yangai, dena tuone horoi haha. Atene hindari ya kinyire, ito rarieta wakana ya galili. Mwirole liwi ito, ukegea, na ohiki wale kuo. Na ohiki wa vageto, nekwale na nina waje so, kana ado enkene metetuo. Nagatagata inika adwa shio de mete ito. Nina wa jeso, are umu wago ito hikini ushio. O watagata inio loka uri, jeso nake, onake niete ito, na aluto ake ni mete ito. Kowa mare kou ove. Na togedi kia kikwa kia tumona kio. Kiumate ni kukwa tarika nagamodo, okolo ga matagati, kaore ora haya na hinya, na ore wa amu kira. Ore wa ale kira liya kila adimo,
no ya mo kira kira dimo nebo batara modo okolo ga magata gateine na modo yo akiaga we no otumanirwo ne njira ya guthie kana ya gukinya kuri othiaga ni tuona Musa akiruga magata gateine ka Israeli na Ngai ruga ni twerwa atiriri atyo ikini kana ya Galili ni kwari nyina wa Jesu na ni kwari Jesu haleluya na gatagateine koguo ri obviously kwena aria mama arikite ni kwari ne ni oiki ni ne an maudo macio mothe no ni kwari nyina wa Jesu na ni kwari Jesu neketwaga kwĩrwo ũhoro andũ akĩmetĩtwo thikĩrĩria hamwe na rĩmitũ gĩũkia gĩkiuga atĩrĩ magĩgĩtwo na magĩgĩthiĩ no hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu rĩ atĩ ndibei ĩrĩa yanyuagwo ũhiki-inĩ ĩgĩkinya nĩ gũthira ndibei ĩgĩthira nĩ tũrarĩria mũndũ nĩ ũthiĩte ũhiki-inĩ burani nĩ ũingĩrĩte ndereti-inĩ ya mũtũrĩre nĩ ũingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ na wĩra-inĩ no nĩ kũrĩa ndinde ĩkinyĩte ĩ ndibei ĩyo nĩ ĩthirĩte athikĩrĩria atĩ nake Jesu kana nyina wa Jesu akĩra mũrũwe taro shodereria andu aya ni mekunywa ndibei no ndibei ni arika guthira ndibei yao ni athira Jesu amucokeria kira nyirathe no ririkane haha tutiguite tuiguite undu Jesu aneka tutiguite tuiguite kiama Jesu aneka undu na tweretwo no Jesu gwetha arutwo ake koguo ihinda-inĩ rĩrĩ twende kũigua nĩkĩ Jesu augire agĩũka akĩrwo nĩ nyina tacũthĩrĩria gũkũ hiki-inĩ rĩ ndibei nĩ yathira akĩmũherera no nake Jesu gĩko kĩu nĩ onire ndibei-inĩ yathira inye kauga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩu nĩ nyina areta etha nyina mũtumia ũyũ ĩĩ nĩ ma nĩ ũragĩũka kũnjĩra ndibei-inĩ yathira akĩmwĩra mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe gatagatĩ-inĩ gakwa nawe rĩ nĩgetha ũke ũnjĩre ndibei-inĩ yathira rĩ niĩ nawe nĩkĩĩ tũraũciana tiga nĩ gũtuĩka wee wĩ maitũ rĩ ona mwĩta mũtumia ũyũ gatagatĩ gaitũ nawe rĩ ũhoro nĩ ũrĩkũ ũkĩrĩ ho nĩma nĩmanirwo nĩ ndibei nĩgwĩtwo tũgwĩtĩtwo haleluya no rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩ gatagatĩ gaitũ nawe nake mũtumia Jesu akiuga atĩrĩrĩ ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya Jesu akĩra nyina gatagatĩ gakwa nawe rĩ tondũ ndibei nĩ yathira rĩ ũrenda njĩke atĩa ihinda rĩakwa rĩa kũruta wĩra ũrĩa ndatũmirwo njĩke rĩtirĩ rĩrakinya ihinda rĩa gwĩka ũguo ũrenda njĩke rĩtirĩ rĩrakinya rĩtikinyĩte no nake Jesu rĩ kana nyina wa Jesu ithano ĩkauga atĩrĩrĩ nyina agĩkĩra ndungata atĩrĩrĩ o ũrĩa ekũmwĩra ĩkaigu tathikĩrĩria mũtumia ũyũ ũrĩa erwo nĩ mũrũwe atĩ ihinda rĩa kũrĩtirĩ rĩrakinya tondũ nyina nĩ oĩ nyina wa Jesu nĩ oĩ mũrũwe nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩ thĩinĩ wake na ũguo ndibei yathira nĩ kũrĩ ũndũ angĩka nĩ kũrĩ ũndũ angĩka andũ aya mone ndibei nĩ ma nĩ yathira no nĩ kũrĩ ũndũ angĩka magĩe na ndibei tũroka kwarĩria mũndũ yaha tũguo nĩ kũrabatarĩkana mũndũ ũngĩka kaũndũ ũndũ ũcio waku ũthirĩte ũthiĩ na mbere na wagĩre makĩria nĩ gwabatarĩkanaga Musa Aisiraeli mathiĩ na mbere na o kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kũrĩa ũhiki-inĩ ya Kana ya Galili rĩ nĩ gwabatarĩkanaga Jesu na nĩ gwabatarĩkanaga Jesu eke kaũndũ nĩgetha ndibei ĩtuĩke ya kũnyuo wee he kaũndũ kagĩte he kĩndũ gĩthirĩte mũtũrĩre-inĩ waku no nĩ hagĩte mũndũ ũngĩrũgama anyitithanie wee kĩrĩa ũrenda na kũrĩa kĩrauma nyina wa Jesu akĩrũgama akĩra ndungata ici onokorwo mũndũ ũyũ arauga ihinda rĩake rĩtikinyĩte ũrĩa ekũmwĩra mwĩke mwathĩke ũrĩa ekũmwĩra mwĩke ĩkaraiguo nĩ tondũ we nĩ amenyaga kĩrĩa mũrũ yakuĩte andũ ona mekuona ndibei tũroka kwĩra andũ aya ũrĩa tũramwĩra kiugo kĩa Ngai kĩrauga ĩtĩkĩrai gwathĩka ĩtĩkĩrai gwĩka nĩ amu thĩna waku twarũgama mbere ya Ngai ndibei ĩyo yaku ĩthirĩte gĩkeno kĩu kĩagĩte no nginya gwĩkĩke haleluya Bwana asifiwe ũndũ ũcio nyota ũcio ũgĩte naguo onokorwo nĩ ũthirĩte cama wa mũtũrĩre nĩ wagĩte no mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũrũgama tuge ũrĩa tũgũkwĩra wĩke ĩtĩkĩra gwĩka nĩ ũndũ wa ũgooci wa Ngai nagĩo kĩrĩa mũrenda nĩ mũgũkĩona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu agĩcokeria atĩrĩrĩ tũroke tũthome ithano nĩ mũhari wa ithano sorry haha handũ tũkũrũgĩte hanini nyina nĩ amera atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa ekũmwĩra ĩkaigwo ithagatuĩ kauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kwarĩ ndigithũ ithagatũ cia mahiga ciaigĩtwo kũu nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Ayahudi
ya gwetheria imwe no guthira imwe no guthire no guthirira mai ma mutungi uria munene maita meri kana matatu na kejiso kimera atiri yoria idi witho cio mai magiciuria orita agicoka kimera atiri riu tahiyai mutwarire mutabania wa iruga bwana asifiwe ate jiso kimera atiri ona gutwe kandi veine athia hari ndo ndirenda mwike hari ni ndirona hari na ndigitho na ndigitho ici ri ni ithathatu na ni ndirona ni nene muno na kiugo kiuga atiri ati oro ndigitho imwe ri ni ngiakuire mitungi ta iri kana itatu ugu ni kuga ndigitho imwe ri mutungi umwe twi ni wari ta 20 lita 20 koguo hari ndigitho imwe ri ni ngiakuire mitungi itatu iri ari lita ithathatu kiugo kiage kiuga atiri akimera thi muyurie mai nao magikihuria oro uguo magicoka akimera atiri twarirai mutabania alikereria magitwarira mutabania ndibere iyo atira make mutwarira mutabania wa iruga ri nake asama mai macio agicama kindu gata ya ngai agicama mai ni mai mekirwo hari adigithoini nake agitahirio na agitwarirwo atwarirwo me mai ati agicama mai macio alikereria agicama mai macio mutabania wa iruga ri nake asama mai macio matuekete divei haleluya ati agicama mai no ni magarurukite ni macenjirie magituika divei haleluya umuthi ni turoka kurugama ithenya-ini ria gucenjia mai maria ukoretwo namo na ni tukumatua divei kuria gukoretwo kiriro ni gikugaruruka thiini wa ritwa ria jesu ni tondu ria jesu okire akiuga mekire ndigitho-ini mai magicenjia magituika divei kwi mundu uranyua mai maruru no kuma na ithaa riri thiini wa ritwa ria jesu ni mekugaruruka ni megutuika divei thiini wa ritwa ria jesu ruo ukoretwo ukigerera ni tondu ni jesu wauga ati kira ndigitho-ini kaundu kau enako ni jesu urauga karehe umuthi tukahoere na ni gekugaruruka gatuike divei tathikiriria ati hindi iria acamire tukithii kurikiriria ati gituika matuikite divei na ndamenyaga haria yaumite indi ndungata iria ciatahite mai ni ciamenyaga ucio mutamania wa iruga ri agita muhikani akimwira atiri mundu ambaga kuruta divei iria njega na andu na andu marikia kunywa muno ri akaruta iria itari njega muno weri ugikite divei iria njega ukameruta riu jesu ni ekire uguo kukana ya galili akiambiriria ciama ciake agikionania unene wake bwana sifiwe amen ati divei iria yokire ri ni atumire mutabania athie kuga atiriri divei iria tukunyuaga ya mbere yuma andu eku no ino ya keri ni agia cama muno tuka gukwira mwiroreri witu undu ini ucio uragerera undu wa mbere ni wathire kugia cama no uyu wa keri kuma na ithaa riri uroanjia kugia cama undu ucio wa mbere waremire kuma na ithaa riri uroanjia kugia cama ni tondu divei ya mbere iari ndweku no yakere na Jesu ni agire na sama undu ucio ureka umuthi twoka gukwira wagia Jesu thiini waguo ni ukugia sama makiria haleluya in the name of Jesus haleluya divei yake ni ikugia sama ni undu wa Jesu this is powerful amen tugithie kurikiriria mwirori witu ni juu ni wanathimi koto rio nani ndatuika wa kurathimika haleluya na ni twake na muno ni gutunyitanira kunyitanira hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega atĩ ona ĩrĩa mbere okorwo nĩ yathũkire ya kerĩ no ĩrĩtuĩka ya kwagĩrĩra no tũkũ enjoy kũnyua ya kerĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ndungata ya Ngai nĩ ngwenda ũtũme ngeithi nĩgetha tũtuĩke a kũrĩkĩrĩria na ũkĩre andũ aya kiugo kĩa mũico amen thank you so much mwĩrorĩ witũ nĩ tondũ wa gũkorama na ithuĩ Ngai witũ arotũma maũndũ maku magĩrĩre na ndibei ya kerĩ ĩrotuĩka ya kũgĩa cama gũkĩra ndibei ya mbere kĩhiko kĩu waingĩrire kĩa mbere ona okorwo nĩ gĩathirire gĩa kerĩ Ngai nĩ egũtũma kĩgĩe na cama wĩra ũcio waku wathirire wa kerĩ nĩ ũkũgĩa cama maũndũ mau maku makomete mũciĩ wanyu wagĩte thayũ rita rĩrĩ nĩ tondũ wa kũgĩa Jesu mũciĩ wanyu nĩ ũkũgĩa na thayũ nĩ ngwenda gũtũma ngeithi kuma kũrĩa ndungatagĩra Ngai kũrĩa Ngai ahete rũtha kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩtungata kũrĩa mwena wa Dandora handũ hetagwo Face to Jesus kanitha wa Movement of Grace Church kũu nĩ kuo ndungatagĩra Jesu na no twende gũkaribisha andũ aya othe moke macame Jesu Amen.
moke maiguire Jesu hakuhe umuthe maratuonera TV ni na niko maraiguire horo uyu moke musame Jesu ni tondu idari akere kwaria manereega kuri kututukatagira ngai ndangeithia mutumia wakwa eta Pastor Judy uria unmenyereire ndukateno ya ngai na ciana ciakwa cieri ni kumagaithia muno my brothers my sisters na kanitha wothe wa movement of grace church Korea Dadora, na online aria medete uhunjia witu ngai wa aromu na thima aromu ikawega riu ningi ndingi kigano ona ndi ndugate ya ngai no kirutaga wira ni tondu Paulo ni akendaga gut ni akirutuma na hema na ithe ni tukiria bari akirutaga wira nao na ni kwenda kumagaithia muno aria turutaga wira nao ni metaga my boss ona gutuika ni ndi kimaete ka wira ni atongoria kwa kana ni boss yakwa ngai aroma na thima ni ndimedete na mwikirira riu ningi Thriston TV ereo the Ewa maromu na thima kuma kuri directors ginyenywe broadcasters presenters na adu othe marutaga wira guku ngai witu aromu na thima aromu ikawega na maundu mothe magire na ndimere maikare kwa Jesu ni tondu nikwo kwega gutiri hathara na gutiri kieha niguo nikwega muno kwa Jesu murathimo muno erori aito nikyo nitwake na nikunyitanira hamwe na ithuwe tukuga ngai wangu murathime muno tuonane hindi wengi Shalom, shalom. Amen.